ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga thakame ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambara kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhotomage ngwende mũno na ngũiguage gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhotomage ngwende mũno na ngũiguage. Paul na gĩtĩo kĩnene ngwenda ũtũhoere nĩgetha tũteng'ere na Ngai nĩagũkũrathima. Mwathani nĩtũgũtĩĩa mũno na tũgũcokeria ngatho. Amen. Thengio Ngai tũrĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kĩambĩrĩria kĩa mweri Ngai wa matuinĩ kĩa wiki ĩno, na nĩ mandĩ mũthamaki mogorĩtha. Amen. Ngai tũrĩ thengio tondũ tũrigĩrĩire tha, na ũgatũrika na ũgatũhotanĩra. Amen. Thengio mũthamaki nĩgũtũraria na gũtwarahũra Ngai witũ, na rĩu Mwathani nĩ mana tũragoca rĩtwa rĩaku Mwathani. Rĩtwa rĩaku Ngai tũrĩrogocwo. Amen. Nyũmba ĩno Ngai tũya ndungata yaku Dennis Mũtara Mwathani. Na rĩu nĩtũkire nĩgetha tũmuone mũthamaki mogorĩtha, ũrĩa Karangũ ararĩkanĩria na andũ aku Ngai wa matuinĩ, atĩ ũmũthĩ nĩegũkũmũrora Mwathani. O toguo arĩ gũkũhoya baba matuinĩ, ona ũmũthĩ nĩacoka nĩgetha ũkĩarore Ngai brother. Na tondũ tũkire mũthamaki mogorĩra, twĩ nyũmba ĩno Ngai witũ na sister ciake Mwathani, ona ndwa nyũmba ya mũthamaki mogorĩra. Ngai witũ tũithuothe nyũmba ĩno mũthamaki Dennis Mũtara. Na rĩu Ngai tũkwenda kũrĩa kiugo gĩa atĩrĩrĩ, ndungata ĩno yaku tondũ ndungata yaku mũthamaki mogorĩra, na nĩarutĩte wĩra mũingĩ matukũ maingĩ Mwathani. Akaina nyĩmbo Ngai tũkahutia ngoro nyingĩ, igatũma andũ aingĩ magũcokera na makwende Mwathani. Angĩ magakorwo matarĩ na mwĩhoko Ngai witũ. Akaina nyĩmbo andũ acio makagĩra mwĩhoko. Ndungata yaku Hezekia nĩakũririkania kawega kamwe. Na ithuĩ ta ndungata ci mũthamaki mogorĩra, nĩtuoka nĩ tondũ wa ndungata yaku tondũ ĩkoretwo ĩkĩigua wega. Tũkwenda gũkũririkania kawega kamwe Mwathani. Angĩkorwo he rwĩmbo anaina agĩcokeria ndungata ciaku Mwathani, kana akina rwĩmbo Ngai andũ aku Ngai wa matuinĩ makĩra mwĩhoko, kaũndũ kau ekire Ngai witũ, ũririkane mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmũnyitĩte guoko gwakwa Mwathani, na nĩwe wanjĩtĩkirie Ngai tũndĩmũnyite, na nĩwe wanengeria guoko gwake Mwathani, atĩ nĩgetha ndĩmũhoere. Ngai witũ na andũ watha ciaku Mwathani, na maguta marĩa twĩtĩire na wĩtoro twĩtĩte naguo Mwathani, twahoera ndungata ĩno yaku Mwathani. Kũrĩa guothe kwĩna thĩna mwĩrĩ-inĩ wake Ngai, ingĩra aku nĩgetha ũmũhutie. Twetie mũraika wa kũmũhonia kuma magũrũ nginya mũtwe Mwathani, ciĩga ciothe cia mwĩrĩ wake Ngai, twetie ũhoro ũrĩa umĩte igũrũ kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ angĩkorwo tũkũmũtwara thibitarĩ, twahoya atĩrĩrĩ Ngai witũ, ũũgĩ wa ndagĩtarĩ no ũrĩmo Mwathani, no ũũgĩ waku na hinya waku no ũmũhonie no ũiguĩre ndungata ĩno yaku tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũcokerie Ngai tũrĩ mũcokerie hinya waku na riri waku na roho waku Mwathani, na nĩgetha Ngai twĩra ũrĩa atũrĩte rutĩte Mwathani wa gũkinyia ndũmĩrĩri yaku Ngai, ũmũcokerie no mwarahũre Ngai. Tũngĩkona Ngai tũmũcoketie ministry-inĩ, nĩtwagũcokeria ngatho. Kĩmwĩkĩre hinya Mwathani, no tũmĩage Ngai wa matuinĩ ciĩga ciake igĩe na hinya waku Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũiguĩre tha Ngai witũ, kĩhaya kĩrĩa gĩothe kĩ ngoro-inĩ yake, ona meciria Mwathani, tondũ ndũiguagĩra ndungata ciaku tha, wanahonia andũ aingĩ manakorwo na mũrimũ mũritũ na mathĩna maingĩ Ngai twana maiguĩra tha, ona ũyũ Ngai tũmũririkane. Ririkana Dennis Ngai witũ, mũtĩinie Ngai witũ, anakorwo Ngai tũyaũtheri bamĩrĩ-inĩ ciao, na rĩu thaa ici nĩwe mũrori mũthamaki. Andũ arĩa anateithia Ngai nĩo maroka kũmuona Mwathani, mwarahũre
ngai witu no muiguire tha gwikorwo na heithio ngai witu kana kenyithio kana kirangithio undu ucio gituma ndene ciage na mathina muhonie ngai witu muhutire guoko gwaku gwetha na nigetha mwike maundu mega tugikorwo ndene ciarahukite ngai engarithio ngi mwathani ona ithuĩ tũgagucokeria ngatho na nĩtũgagũtĩĩa mũno mwathani kĩmũhoni no mũiguĩre tha mwĩke maũndũ mega ngai witũ mũhutie ngoro meciria ona nyame na thakame na maguta mwathani mũiguĩre tha ngai witũ angĩcokeria ngai no tũgocage tondũ kĩu tũgũkumie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũkiuma roko mũtwara thibitarĩ mwathani wega gũkorwo hamwe nake na nĩ wega no tigicumĩte igũrũ kũrĩa Ngai na Jesũ twahona tũcokia ngatho amen amen ũkana haba ũndũ ndagĩka ĩmwe ndio nyita Koria. Mbome hori hanini. Ndumugeithie thĩinĩ wa mwathani witũ arogoco. Ii, kai tugoce mwathani ona ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe. Amen. Yakoma kama brother. Tutire na ndeto nyingĩ. Na tondũ twahoya. Twenda tũthiĩ ndungata ya Ngai rorwo. Nĩgetha mathĩna maya mothe me mwĩrĩ-inĩ wake mathire. Ĩtiguo? Na nĩngwenda kũmũcokeria ngatho ta andũ a family nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Na nĩngwenda kũria arata othe a Dennis. Metikire mamunyitirire tondu ni gwikira namba yake hau ukiria ugikorwo wina kio unyitirire muthuri uyu tumutware thibitari na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega ni njui maundu ni megucenjia simu si yako si yako horia thimu iyo gwendaga tuheo namba ya sawa, nyuma ya shule. Sawa. Tony. Ni sawa bro, sawa. Nako kiwi nakio. Nyitirira muthuri uyu. Na tukumunyitirira thimu yake. Namba yake ni 07 tabinjire 0720 57 88 88 45 0720 57 88 45 Mokaga Andrew Mutara Kamau no me hanini ndio Andrew Mutara Kamau 0720 57 88 45 tutiri no ndu ndoda tuthii thibitari na bengi tunia kumurani turakinya tucokete nitwahoya tugothie tucokete mwana witũ nĩgetha rĩrĩ coke kĩrĩa tũrathiĩ mũndũ wa ngũkwĩha wa ngũkũya ũcio abai murego angĩreka rĩu rĩngĩ tũtingĩtindanĩra nĩgetha rĩrĩ watũka na ngũkũmũtara witũ nĩgetha rĩrĩ tũkarĩ iguo ũkĩnyua ndawa rĩ ũkorwo igũkũ icio cirugĩtwo nĩ tũrathiĩ nawe haha kwa haha na hatirĩ na thĩinĩ tũragana ngari ĩra niĩ gũtirĩ ũndũ mũru ingĩgwĩkĩra niĩ ndĩrakũhoya kũhona tũthiĩ ũyũ arugage ngũkũ acoke na ngũkũ nĩgetha tũgoka harĩ ũkĩnyua ndawa tũrĩ haha tũrĩage ngembe ngĩrĩkie maũndũ makwa ndĩragũkuĩra tũrathiĩ nayo niĩ twĩna karangu haha twĩna karangu Thank you Ngai witũ aromũrathima. Rĩu na andũ nĩ maratũma igana magana merĩ o kĩrĩa mũndũ enakĩ. Mũtũmĩre ina namba yake ĩ hau. Ũndũ hatirĩ handũ hangĩ tũngĩambĩrĩria. Mũthenya ũmwe mũthuri ũyũ nĩ agakorwo hana ũũ. Mũtaro ũrĩa tuoĩ. Mũtaro ũrĩa tuoĩ haha. No ũrĩa mainĩte wega haha. Very soon mũthenya ũmwe nĩ agũkorwo hana ũũ. Wakena nyumba ni ukuriha ona ino no yake ngoje tore mahoya Ngai Ngai tuhoere batara mahoya ni bara kumusambizi rudishe kipakiti
Nä kå ritå må no nä kå ritå cabicä ici ndagwetha cima ici cia må a jacket ngari ä rä a twagå rire tene ä no andå må ragia yathire ngari yake nä weo arä a må ragia ngari yake nä må ragia å cio nä arutwo nä kamera areka nä kä tå rehera å cio nä arutwo mwana ndathiaga ona makä matirä na hinya ä kä raha baba å ikarä rie hau hau ndandi andå arä a må hoya ngai hoera må thuri å cio biå Bora bora nifanyie hivi. kanyita guoko kau Nitakuonga wewe. iko murango nä tå thiä thibitarä tå karå baba Nitakuonga tuni. I'm trained. sawa sawa onga rä ngä gå kå hingä murango tombe tå thiä Niko twathi thibitarĩ tombe tå thiä twathi thibitarĩ Sabina tuka motoki. Kama yaku no gutwara. ambe å tigane neyo gutombe tå thiä ikara Yani mnanipeleka na slippers. tarege silipa kå kä ngä anakio Yani naenda aje? Naenda aje? Karangu. baba Karangu. nä tå thiä haha Mimi thibitarä sina slippers. slippers anunua acha nä kå nå ria ingine Mena hinya wa kugura nguthe mundu. ndangä rwara ici må thuri wa bata må thuri mwega må tararä nä må thuri mwega arĩrio nĩ karangu na ndarä a njonora na nä twaiguithania wega ona ndiramenya nä kä kä aritå arĩrio nĩ karangu ni anko si unajua nakupenda hata yeye unajua tu arakwĩrire ũkĩrĩ mũtwe nena nĩgetha ũteithĩke Abe ororo. nafsi icio rĩu Ebu niachilie. mũrata wakwa onja nĩkĩ Ebu niachilie ama nikuchape. baba hapana ndũkagũthe mũndũ mena karangu ama ndũkamũconore ndũkanjonore maũi nĩguo Lakini niachilie. sawa Simu niachilie. sawa baba dadi nĩ ticia cia piponyithia Ukinya tũrakinya icio nĩ ciana ciaku Haya. icio nĩ ciana ciaku Nimefanyia vitu. hapana sifanye Tunajua ni haujui umenibariki Hakuna. ujue na umenya nĩ wandadima na waduĩra mata moko Suniachilie mikono. hapana nĩkũikara hau Niachilie ni mikono. ũkinyithĩtwo nĩ ciana ciaku haha metropolitan metropolitan ona tũtirathiĩ kũraihu aburwa kĩrĩa handũ hanini mũno Niachilie mkono. tulia hapo dadi tulia Karangu. kũnyitĩte Wamenishika. reke ndĩmere makũrekie Tahora guoko kũu ũguo kwaja Unaona kinya guoko ni nerves icio ni ure cirehete thire taro ibete kinya nurono kango. Ni very dangerous. Very dangerous. Suniachilie. mũrata wakwa ndangĩikara na Suniachilie. ndangĩikara na thĩna Tulia. Samizimu niachilie. ona nĩ wageithio nĩ ũrĩa by the way mũigai wa Njoroge-rĩ nĩ aragenda gũkwarĩria nĩ ũkwaria nake baba Negera. kũnengere Negera duka. eke ndĩmũhũrĩre Sawa. ona Coro nginya Solomon Ng'ang'a nĩ ũkwaria nake
Negulia. Mali na Moise. Solomon. Asante kwa kuona. Hiyo kepa. Sijui kujificha hivyo kimangoto. Ni best yangu, no ginya athondekwo. No ginya iyo ikitega muno. Turoragia mamuraiko ya karuma. Na ithuĩ tũratũmirwo nĩ Ngai. Ithuĩ thingĩreka mwana witũ nĩ thĩna. Akĩonja tene mũno. Legend. Mũndũ ũrarũgama platform ũguo Thika Stadium ĩkaihũra ya. Na nĩ ndo nginya Soro. Niachiria Sami. Ndothina muigai. Weko. Wewe utakosana na wewe. Tulia. Gwĩciragia wĩ hakuhĩ twathiĩ haha thibitarĩ rĩrĩ. Mu train. Haha Metropolitan. Wewe ni kama huu. Na yeye ni twitho. Kole na thĩna. Reke tũmũtware tondũ nafsi ciake nĩ ironeka ciĩna thĩna. Ndona nginya gũthiĩ ndarahota. Yaani ni unashika hivi. Ta mwarĩrie hanini tondũ haha na nĩ aranegena mũno. Nĩ kwaria nake? Aria na Soro. Taria. Aria guoko. Ndũkĩtekie guoko. Aria. Ndũkĩtekie guoko. Munengere guoko kũmwarie. Ukiaria na andũ. Ndũrĩ na thĩna. Tekia guoko kũmwaria. Sawa, kiaria. Aria na Soro ni Soro. Soro. Ndungata.